maitho ma bururi Mheshimiwa Ikonya kwerwo atia rucine ruru nä kwega må no gatonye å horo waku ndenda kwä hoka hihi thigå yaku nä rakä rä njega muno nyambe njuge ndå ndä rakä rä o wä ra toguo tå cokerie Ngai ngatho nä å ndå wa kä heo kä a muoyo tå cokerie Ngai ngatho nä å ndå wa gå tå he mweke å ngä wa gå ka gå kå baratha nä getha tå gä cira maå ndå merä matatå marä a makoniä bå rå ri na makoniä andå aitå mwamå kä re ngeithi baratha yothe kuma kå rä a gwitå kä ambu nä må geithä må no kå rä a kuma kå rä a gwä two karamba-inä kå ndå gå gwä two ndumberi moka må geithä tie å guo kå rä a thoko ya kangangi kå rä matå thikagä rä ria må no makä ria gå thiä å guo ting'ang'a rä a vai kå ndå gå gwä two thä ndägua kä a må mbi kå u guothe nä må geithä tio må no ũkageithio nĩ mũndũ mũrata wakwa mũno anjĩria ngũgeithie mũno gatonye etagwo Gerard Kagwa-inĩ Kagwa-inĩ ĩni etagwo Gerard Kagwa-inĩ Kagwa-inĩ nĩ mwonjoria woma gũkũ Nairobi ndirĩ na maũndũ ma service mabetũrũ-inĩ maingĩ mũno ma Shell gũkũ ũkageithio nĩ mũndũ gũtwo Babs Granton Babs Kimari Mr. Kimari Mr. Kimari ndiũ kana nĩ ndagĩkwĩrire nĩ agĩtuĩkire chairman wa Kiambu Golf Club Yeni. Report yo dohete. Leo nĩ chairman, the current chairman wa Kiambu Golf Club. Na nĩ akeithiria baratha mũno. Kiambu kwĩ tũnyamũ twĩrĩ kana sorry kwĩ maũndũ merĩ kwĩ na harĩa thutha na kwĩ golf. Nĩ rĩkũ tũraria ũhoro wayo? Wĩ senior officers members club na kwĩ golf club. Rĩu tũraria ũhoro wa golf club ĩrĩa ũiguaga ĩrĩa main ĩrĩa ngũ Kiambu. Nĩyo yugaga rĩu kũu. Atena kama tũtuĩke tũtikũhũra golf rĩu. Nĩ no gĩtũ kĩhũra golf. No mwaka tũhũre golf. No menye nĩ mũthuri maũndũ maingĩ mũno no amenya no patron wa kĩama sub county ya Kiambu. No patron wa kanitha ĩtagwo Our Lady of Fatima kũrĩa Ndumberi. No chairman wa municipality akĩrĩ na ngoga nyingĩ na arĩa matangĩhũra golf no erĩ gũkũ nĩ Mutonya na Wakiri ona ũngĩmarora matiana kũnyita mũtĩ ũcio wake kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa golf gĩkoragwo no ũkona kĩharo no nĩ ũkĩonaga ũtanabundithio gũthaka mũbira wa magũrũ ti mũndũ wothe wĩkĩraga iteni ũteng'eraga na nĩ arakĩnjĩra ngĩrĩkĩrĩria hau nĩ ekwendera thigũkũ baratha mendeре thigũkũ njega na andũ aruti ake othe a wĩra kambuni ĩrĩa ĩtagwo Granton Babs yakimendera thigũkũ njega njoke njuge ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ family ĩtagwo ya Wandegwa kũrĩa Kanunga matigĩtwo nĩ sister wĩtagwo Njeri poleni sana na ndakiuma haha gatonye ngũkorwo ngĩthiĩ mathiko waiguire ngĩanĩrĩra haha last week mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mheshimiwa Kariuki wa Kĩrũga HSC na tigĩtwo nĩ brother yake wĩtagwo James Ndung'u kana Ndung'u wa Fauru mathiko me kũrĩa Karũnga tũrathiĩ harĩa St Joachim harĩa Karũnga Catholic Church coke tũgĩthiĩ hau Kaburi handũ he gũtũria Kariuki oya pole citũ na nĩ tũgĩkorwo tũgĩtũngana hau njuge nĩ twaire kiumia kĩrĩ gĩkoretwo gĩkĩega na ira nĩ ndĩragĩthiũrũrũkangire nĩ kũrakĩrĩ mũthenya wa thigũkũ na gatonye hau ndũ imwe kwĩra nĩ wega tũkaroraga maũndũ na njĩra ĩrĩa batiĩ kĩndũ kĩrĩa njĩtaga economic indicators kana maũndũ marĩa monanagĩria uchumi nĩ ũkoragwo wĩ mwega nĩ meyonanagia na njĩra nini mũno tarĩu for example mũthenya wa thigũkũ ya mweri wa 12 na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama nĩ ũgwĩtĩkanĩria na niĩ nĩ mũthenya ũkoragwo ũrehaga family nyingĩ mũno hamwe and especially extended families nĩguo mũgĩa na mũcemanio wa cousins nĩguo mũgĩa na mũcemanio wa kĩama mũthiaga andũ aingĩ nĩ makoragwo na thigũkũ ĩyo nĩ ĩrĩagwo nĩ group nyingĩ mũno tondũ andũ nĩ mendaga mweri 25 ya Christmas ĩwakĩre na family yaku koguo extended families nyingĩ nĩ citunganaga mũno mweri 12 na koguo nĩ gũkoragwo na kũndũ kũingĩ mũno kũrathĩnjwo na maũndũ ta mau ira ndiathirũkire matũra-inĩ maingĩ mũno na no ngwĩre thaa ici atĩ gũthĩnja gũtuĩkĩte project nĩ project mũkũsavĩra mwaka mũgima ũrĩa kwagĩa atĩ na mũndũ ũmwe kũrutĩra nĩ ngamũhe mbũri nĩ gwĩka atĩ mbũri njega ĩkũrĩo wega nĩ ciringi ngiri 15 ndeto icio tũraciaragia hwaĩ na mũthuri gwĩtwo Kĩraba wa kũrĩa Kĩrigiti na tũka discuss thigũkũ ira tũrona andũ nĩ mahatĩrĩrĩkĩte mũno gũtirĩ kũndũ kũrathĩnjagwo gũtirĩ kũndũ kũrarĩ na andũ macokanĩrĩire family icio ũrĩcokanagĩrĩra ona traveling kuma atĩ cousin yanyu ũkoragwo Moro yũke kana ũnjũ ũkoragwo na Nyuki yũke kana kĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũrahota gwĩka maũndũ mau rĩu andũ maragĩikanĩte oro ũguo mũkagũra kanyama hau kambi mũgakĩruga nyama nĩ rĩu nĩ makĩria ma ciringi 600 kilo rĩu koguo na mũndũ ũthiaga kĩbarũa ũrĩhagwo 405 ona nyama kilo nĩ project is a project koguo nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte mũno na twathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka na thirikari ĩno nĩ ndĩraigua tũthiĩte njĩra ĩrĩa ĩrĩyo na nĩ tũkwaria maũndũ mau no reke ngwĩre ũndũ ũmwe
last time ndakwirire nä twatä to the extent turakombire andå tå koragwo hamwe nao tå gä komba turakombire nginya hä ndä ä yo hä ndä kawaida korwo wa gå komba for the first time nä ndakwirire turakombire nginya hä ndä rä u thirikari that was record turaigire rä u turaigire record ä ngä thirikari ä no ĩrahutia nginya ihä kä hä nä kä hutie nä thirikari ndä rakwä ra atä rä rä thiä ndä guire å gä tå mä rwo haha må taratara å yå wa watho å ra mahiå nä marä taxagwo oro mwaka wahutia thungura ndå hutä tie kä ihä indo iria ihä ikorwo ikä rä ithia kå rä icagi-inä ithe ti thungura rä u gä tete kä hä nä kä rä ra ciringi 50 oro mwaka thungura ä mwe ai gatonje bå rå ri no tå thiä te wega twahutia rä u tiga rä u må ndå å retagwo hasla twahutia nginya kä ai gätågeithie nä kä rä a kä ramakire nä nginya tå gwitå twä tagwo mä go tå gwitå tå gwitå twa icagi-inä twa tå kona tå nyondo må taranda kinya kanyo nä hekere igoti andå ndä kerere igoti kaba ndä korage tondå wa rä rä kana njuge gakeo nä thirikari aya gä kama tå geithie gatonya ngeithi nyingä kuma Gatanga na muno kä amå kä re ngeithi cia wakadesi na ndarä na å ru wakadesi no aratura indo itiganä te na ndärerwo nä karanja wa Nox ngå geithie må no na å horo å cio kä rä mwega må thenya wa Saturday nyanjä rä rie na Saturday ndarä kå ndå gwä tagwo kä raä kwä mwanake wä tagwo må ngai wa D wagå raga kairä tu getagwo Cirå na makä ndå ma ngeithi nyingä må no andå a kä raä ä gatå ndå north magikinjira ngugeithie muno muthenya wa ira tondu no turakiri na muthenya ungi ndaima guku ni ndirateng'erire kundu gwitagwo Ndenderu ni ngwira ni ndimiri Ndenderu no my brother in law ni arari na ithemba ni kimwana kiu ni kirakirutagwo nyumba ira na uhoro ucio urakiagirira kuria gugwitwo kwa Miringo na mbari yothe ya Jama kuma Gatundu no thiira kiri kuu kuma hau ni ndiretitwo kundu gwitagwo Maguguni kwe muthuri wetagwo Gathogo ekanda yetagwo George etikitie na guthinja muno iratwira ona koma no ikumania na kuo no muhaka yethe kanyamu tungiikia kanwa no ni wega gatonye tugie atiriri ni wamenya last year tugithie kia maiko guku gwetagwo kia maiko no akumenya atuguraga mburi yes twaguraga mburi 350 yathie muno ni 400 kilo muthenya wa ire raima 850 koguo no wone yambatirite na gikiro kiriku na maraiga he handu hakinyite ndie kana ni barere yatuikire na kuria riu itiroka riu kwina gathina ka nyama wathii kwa ng'ombe nayo ni ongereirwo na gikiro kinene riu he mundu undumire kuma kuria Gatanga njira atiri riu kiria turatigiirio ni Jehova ri nao kuri andu maroka magacera riu ni macereire nguku na ni eratigarite ya thiguku tondu mburi ndurakihota ku afford riu ukona ingiiga cigana ona no hote kwendia hote gwika undu fulani na ngoro ciana ciakwa no igakiria nyama koguo kaundu kau ga gucokerera uici micii-ini ni kongererekete na gikiro kinene na muno nguku ni cio affected tondu ti andu aingi mari magamburi tuwi kugura mburi cia kuria na maita maingi nguku nio ituragia mundu ati nikio kindu gia thakame ungenyita ugu wambe wendie na ihenya ta uria kwahoteka koguo tuici tu ni tucokete ugakoraga irio ratigitie hwaini ciathie na thaburia koguo ona tukiragwo maundu ni mega maundu ni maragira na Mutonya kire akurugamira interest cia maundu macio mothe ni wega tukaroraga niki kingituma kana kingicungiriria mundu uyu akorwo akiya irio na thaburia kiria kiratigarite hwai mwoka kurora mwakorwo gutirio naki kinya thaburia ni kuirwo no kiria mareka kiega mwathie na kuu mugunda ni murakora thaburia koguo maririire okwanyu magitiga no riu kiria kiuru ni gukua tuindo tuu twa thakame tutigarite no kiririkana ngukuri 60 mwaka nguku imwe kora proposal no kimogo wagweta niguo kundu gwitagwo nguri ndito gwicira Mutonya ni akuwi he anake maratuire riko riene marambiriria kuria ngima na terere marakorwo acio marari atatu eri marahota kura ucio mwena ni mwanake ona takinyitie miaka 16 arahurwo aroragwo athikirwo last week akua ngima na terere
na no kuona nginya ũrimũ ũrĩa wĩho tondũ nĩ mũndũ anga ona ũtakĩmenyerete mawĩici handũ na akĩiya karĩre na hau ambĩrĩrie kũrĩroka tũgeithie wakiri thank you mũno bana Gatonya asante sana nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru gũkũ mũciĩ wa Baratha angĩthie mũthikĩrĩria othe harĩa arĩ agĩtũthikĩrĩria kahinda-inĩ gaka njĩtagwo Wahome andũ aingĩ manjĩtaga wakiri no nĩ nyendaga kũririkania njĩtagwo Wahome Thuku itũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya mwena wa Mahiga mwena wa Mũnyange na ngageithia andũ othe a mwena ũcio ngakena mũno ndiĩrĩga mwena ũcio na ngakena mũno nĩ kũmenya atĩ aingĩ anyu nĩ mathikĩrĩirie Baratha na aingĩ anyu nĩ arata akwa na nĩ matwendete mũno na nĩ makenaga mũno rĩrĩa twĩ gũkũ ngeithie mũthuri wa mwena ũcio wĩtagwo Maigua wa Cira akoragwo aruta wĩra biacara gũkũ no wa mwena ũcio na ngĩthie mũthuri ũngĩ ũkoragwo haha haitũ wĩtagwo Gĩtengera wĩtagwo Oldman Properties akoragwo arutaga wĩra wa properties kũu oguo mũroiga rĩ nĩ ngũiguĩte Gĩkama akiuga ndithakaga golf na tetero haha mũno nĩ mũtaro nĩ ndĩ my sister akoragwo endete golf mũno na arĩ captain wa ladies haha Kĩambu etagwo Mary wa Mbũgũ wa GG she's my sister na no ndũgĩthaka nĩ andũ agangamia no ũrĩa thakagwo no ũrĩguo kugĩte to mwaka atĩ akoera thako kwenyu nayo mĩthaka na Mũtonya rĩa nĩ njũĩ ndarĩa mĩgũtha no rĩrĩ wanagũtha indo nyingĩ no gobuti imwe icio ndũnyitagwo ũguo nĩ mũndũ ũguo no reke njuge atĩrĩrĩ andũ Baratha ũguo mũroiga nĩ kũgĩte na maũndũ macio maingĩ mũno mahoro wĩgiĩ ũici wa mĩthemba mĩingĩ mũno na nĩ ndagĩte last time rĩrĩa ndarĩ haha atĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩongererekaga kwanza ũici wa mahiũ mũno ng'ombe mbũri na indo icio tondũ nĩ maramenya ũguo mũroiga atĩrĩrĩ nĩ Christmas na nĩ igũkorwo na demand na nĩ waya ng'ombe yathĩnjwo ũhoro wayo nĩ wathira no rĩrĩ kaũndũ kangĩ Gatonya ngwendaga kwarĩria rĩ wiki ĩno nĩndĩragĩcerete kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni ĩrĩ o Lamu kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩarĩ na mũcemanio kĩrathiĩte gwĩtĩka mbu kũu nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ marathiĩ na mbere kũu ũhoro wa attacks andũ kũhũrwo na kũhithũkĩrwo na koguo kĩama gitũ gĩtongoretio nĩ Vice Chairman David Mũrathe na Secretary General itũ Jeremiah Kĩoni nĩ maratwarĩte mũcemanio ũkũ na mageta andũ atongoria kũu na andũ angĩ na tũrakĩgĩa na mũcemanio ũrarĩ mwega mũno tũrarĩrĩria maũndũ macio mothe nĩ kũragĩaga na kaũndũ ka gũtĩkithia atĩ nĩ gũkorwo na attacks cia Al-Shabab no ene kuo arĩa aikari a kũu na nĩ gacigo kau nĩ kandũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ almost 90%. In fact MCA ana out of ũngĩrora constituency ĩmwe nĩ constituency igĩrĩ ĩmwe na West ĩkoragwo na MCA 10 na ana nĩ maragia rũthiomi rũrũ 4 of them na koguo tũragĩthiĩte gũthikĩrĩria ũhoro ũcio no harĩ kaũndũ marauga atĩ nĩ Al-Shabab yes no aikari aku marauga ti Al-Shabab it's not Al-Shabab nĩ kaũndũ karako kabangĩtwo gakegwatio Al-Shabab nĩgetha tũtigatinde tũgĩtwarithagio only one way ĩrĩa tũtwarithagio nĩ Kindiki na rĩrĩ no harĩ kaũndũ kamwe ndĩrathikĩrĩirie very fast ndĩkagwete harĩ MCA watakirwo kũu na mũtumia wake akĩũragwo that was August mũtumia akĩũragwo marathĩirwo me ngari-inĩ thĩinĩ na makĩũra mũtumia akĩũragwo ngari-inĩ nĩ makĩrathwo no imagine nginya ũmũthĩ ndereba ngari ĩyo ndaretwo nĩ borithi kwandĩka statement can you imagine MCA wa Kĩambu angĩrathwo mũtumia akĩũragwo na gũtuĩka ndereba ndarĩetwo ona gũtirĩ mũndũ mwaragĩria ona ngari ndĩrĩ yahutio na gũtirĩ mũndũ menyaga yathire nakũ kana you know it's lax njũru mũno na minister nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ macio maũndũ nĩ kaũndũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩricaga with time no nĩ kaũndũ very unfortunate haya wonderful reke tũgeithio nĩ Mhesh Mutonya na agĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ na bengi ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtherema na njĩra nene bengi ĩno ya NCBA nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingũra honge kũndũ gũtiganĩte nginya o haku nja nĩgetha ndũgathĩnĩke ũgĩetha ũtungata wa bengi no ihinda-inĩ rĩrĩ wahingũra account na NCBA ũcoke deposit ciringi kuma 5,000 wĩna mweke wa kũhotanĩra ciringi 100 na we wĩna account kũrĩa kwa NCBA ũngĩongerera deposit yaku nginyagia ciringi 100 wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi
ngiri magana matano kiuka nego utaria ndeto icio tugeithie mheshimiwa ukuhihitie thengio muno na wathura kahinda koru muno gakunjira nguhihie ngeithi tondu mani nyingi ago muthi andu othe me mucii geithia nini acio angi baadaye baratha-ini twanjitie na sabe ya kigathi wa hot step mundu gwitwa Charles wa Lockwood kwaja Charles ni arandumire kuri we niwe uranjiraga ati mathaa ma haria ha ngathiti ni ukuhihitie muno thiku ici na matondu matiri na mathaa maingi ma guthie nduka kugura ngathiti na guthoma niwe makoragwo mategemeire ndi ndaurire ngathiti igoti ni urarengire na niwe ndegeire guhoro wa magoti ucokia haria ha 6:30 to 7 nigetha magakorwo na mageithirania maundu maria mothe marekeka thiini wa bururi uyu kaboro wa ikaithano na haria Evergreen supermarket radio eturaga ikameme mahinda mothe speaker Charles Thiongo na riwe na title jeru ya OGW ni araheirwo ngerenwa iyo na ni aranjira ati muthenya wa Friday ni agakorwo graduate kuria UN na Masters of Law na mundu gwitwo Monica Shiro uyu twathoma nake kuria Derry Primary ni wa kioko ni mubaratha gatagati ukinye ugithi mheshimiwa na giteo kingiri gukuhekanya niguo no njitikiria nginye rambi ciakwa kuri murata wakwa muno gwitwo Ikenya Kamjoro Kenya Kamjoro ni aratigirwo ni brother yake mundu gwitwo Ngugi wa Kahugu Junior na muthenya wa rucio niguo tugakorwo tukimuhurukia kuria mwena wa Kawa Mutwe itura ria Derry na koguo ngire family yothe ya Gafurieri Kahugu pole sana ni tondu wa uhoro uyu ramakorire. Okay. Haya, ketwambĩrĩrie na baratha na of course tukwambia na mheshimiwa Mutonya tondu no twarigana na twagukundereria ngeithi ario no wega na ni kihoto twikuhekanya ka mbere ni twakerera mambura ma 60 birthday ya 60 ya bururi wa Kenya. Yes. Mambura ni marakire kundu gutiganite county no gutuika ndiraigwa kundu kuingi county mambura maya matirae na rigiri andu aingi marathie na mbere na mihango yao kawaida aingi ni maroiga matirona gitumi gia kungwira mambura ma jamhuri no kuria kungi no tuge ni atongoria magavana ni marakiyumiritie guku Nairobi na ni kuhoro rakiri ndeto irari Uhuru Gardens kuria mutongoria wa bururi aratongoretie maundu maya na nirakeririe maundu maingi na toni maingi gwenda tuthie he maundu mamwe maria mareyumiririe hindi ino president ararageria bururi undu wa mbere president ni aroigire bururi wa Kenya riu wina mwarahuko wa kiuchumi aroiga we are on a stable footing ati maundu ma kiuchumi ni marirukite na ratetera mutaratara uria ukoretwo ho wa magoti reka twambiririe nawe tondu wa Kenya ingi ni maroigaga angatiguo. Yes. Thengio muno Gatonye muthenya wa ira ni ndirahotire gukorwo ngifuatirira uhoro wa ndumiriri ya president na ndiramifuatire ndi kuria Kirigiti Stadium kuria igongona riu ratabanagio ni Governor Kimani wa Matangi ndirakiigua speech igithomwo ni county commissioner na irakiario maundu maingi muno na muno uhoro wa stabilize economy na Gatonye wira wa mani ati ona kuma muthenya wa mbere hindi ya swearing in ni nguririkana mundu gwitwo deputy president Rigathi Gachagua na ciugo ici ni cingenagia muno tondu aciaririe o tene gutiri mundu ungihota gukararia na aciaririe igongona-ini rionanitio thi ngima akiuga tuoya economy a dilapidated economy twakora makumbe matari kindu no kuma hatwe na wira murito muno wa gutigirira ati ni twacokia economy itu reri-ini uthii wa na mbere nigetha tutigirire bururi uyu witu ni wagacira na ni watuika bururi tungikenera tu ithuothe na koguo president na deputy president makoretwo magitacokia makinya ma gutigirira economy itu ni stabilized no guo president aratariirie ni umwe wa makinya maria maingi makoretwo magikwo no nete magika expenditure cuts na muno kuri ministries kuri departments na kuri agencies cia thirikari iria ciitagwo MDAs na gutigirira ati ni makorwo ne expenditure tariko iria getwo mheshimiwa issue ya transport na muno especially on recurrent budget ni makoretwo magitinia na more than 10% ugithiurie ruhonge tarwa TSC ni magukwira more than 10% ni matinitio nayo ni mwe agencies cia thirikari iria heagwo mbeca nyingi muno mwena wa ministry ya defense mwena wa national police service andu acio the tondu ni makao makiheo makiria magoti maria maingi muno ma bururi ungirora nginya budget ni makao mahetwo mbeca nyingi muno ni makoretwo makiheo tax cuts ni uronire report ya control budget ya nginyagia September ndironire na irariririo horo wa mwena araragi horo wa wastage na expenditure na vata so what do you drone kawe mugaro no gorauga definitely ti kundu gwethe kungikorwo kwina tax tondu ungirora taru
kiria mekite matinitie kumwe guku ni urona through budget ya presidency ni yongereirwo nigetha akorwo akihota guthii gukinyira mabũrũri maria maingi ma nanja nigetha agerie gukorwo agithii gucaria mbeca kumana kuguo koguo ungirora agikorwo aringithania hihi na office of the president ona dirari oro athabari control budget yarigaga nginya ngari ore ikoretwo ikigurwo njeru o ende gukwetwo na ngari cia kuhuthirwo yes na nyingi by the way ona nyingi cikoragwo cia kuheo ungitua gucirora most of these cars already kuheo tukoretwo tukiheo tikugurora ziragurwo in fact umwe wa mabũrũri maria rekendetie umwe wa mabũrũri maria actually makoretwo magitohe ngari ni bũrũri ucio ndaigua Mheshimiwa Ikonya akigwetwo bũrũri wa India ni umwe wa mabũrũri maria makoretwo magitohe ngari nyingi muno thiini wa bũrũri uyu na koguo hari ni ndĩreciria president ni arageria uria wothe angihota gutigirira ati ni atinia budget he mahuthiro maria maingi makoretwo me mathirika in fact for the last like 10 years ungirora projections ya thirikari na mundu gwetwa Mheshimiwa Ikonya na korwo majority leader new projections ya recurrent budget sithiaga cikiongererekaga o mwaka ungicirora kuma the last financial year ni kunyihanyiha ciranyihanyiha more than 8 billion shillings kegurio kuria kigirira igure control budget akiuga mieri-ini igano na guciane mieri ina state house ni kunyitwo cai wa makire ma ciringi bilioni imwe na control wa budget ni muramwenderera muno no control wa budget nikara kawe ko no tungitikia newe control wa budget Mheshimiwa unless ugituo ni ungi nigo ndokigo giake ndungigitua ni bibilia ati uria wothe arauga tondu ungimurora kwanja thaici atiri undu atangi eno ni report ya up to September by the way ya September this year na dirarega na maundu macio mothe ni magikoretwo meho so waigua uregira ni maheni no matacokia maria makoretwo magitacokia umenye control of budget daraririria uhoro wa kuria gwikitwo budget spending we maita maingi araririria kuria hihi kwina excesses kuria angenda kurengarengwo no already dressiria report iyo araheana na report iria ingi cikoretwo cigikwo nicio cirateithiriria president gukorwo agika budget cuts no already ni wiguite gugituika ni kura save actually we are saving more than 140 billion so nure report yake kana ndirametekia cirari thiini wa ni ndirametikia na nikio irahuthirwo na niwe wina authority ya gukorwo akiheana budget niwe advisor munene wa thirikari maundu megie budget haya gatonye ni nditamaitho mabũrũri ni ndora kundu kuraihu na ngakiona maundu maingi na nuru Mheshimiwa Mutonya kuhenia muingi wa bũrũri uyu on national radio na niyo tuthikiririe andu makiria ma milioni 5 koguo ndeto accurate ni kwenda ikaheanwo kiuria kia mbere ndamba ngeoria Gatonye kimwe ni gatakati ga president wa bũrũri uyu na andu aria mararuta wira rungu rwake no rahenio ri ungi gatakati ga president wa bũrũri wa Kenya William Samoei Ruto na experts aria mararuta rungu rwake for example Ruto ni aratwiririe ati bũrũri ni uthiete wega muno na economy ni stabilizate kiumia kimwe gitari githiru munene wa mbeca bũrũri uyu ni aratwiririe bũrũri ni muharu aratwira gutiri na mbeca no cio no utindanagia na mbeca muthenya no ri president na ko maita maingi mundu ro matindanagia na bia minister of finance wa treasury aratwirie bũrũri ndwe na bia in fact aratwira atiriri ni tra struggle ginya kuri ha misara ya andu ya wira in fact umothe ni ndona tukirwa ati statutory deductions mbeca cia NHIF mbeca cia githemba kiu icio ititumitwo honge-ini iria ibatie to the tune of 78 billion mbeca icio ithiete ku is because you do not have money na ni rengetwo haria space slip-ini we ni urengetwo mbeca no itikinyeire NHIF itikinyeire NSSF itikinyeire honge iria ingi ciothe turengagwo mbeca citwarwo tondu thirikari ndĩ na mbia minister wa mbeca ni aratwirire ati ona mbeca CDF itikuhoteka kuonekeka na mambe meterere tondu gutiri na mbeca ni turerirwo wega biu nginya county matihotete gukorwo makinengerwo mbeca iria magayagirwo oro mweri na marerwo mehariria andu aria marutaga wira na county ora ni meguthie thigo kumatari mbeca na president yo katwira ati economy ni thiete wega ni economy ria gwiraga economic indicators ni maundu maria tuonaga oro muthenya ni wataririo horo wa maundu maria andu matatu maragerera ni turaigua maundu makaya maria andu maragerera ungikiuga economy ni stable na njira iriku raia wa kawaida Murang'a Gaturi kana kuria kungi we economy mu stabilize na njira iriku tondu maundu no kuhatirika kuhatiririka article 228 6 of the constitution ehete mundu ugwitwo controller of budget kindu gitagwo a reporting role ucio ni wira mwahetwo ni katiba ndenda gutariria mundu ugwitwo Mutonya nigetha anyita ha ati wira ucio hetwo control of budget nigetha uria thirikari yeka
aka report na control budget muthia wa September no ratwira atiriri wanangiki wa mbeca cia muingi witangi wa mbeca cia muingi ati sai unyuto wa bilioni 1 kuria State House no ratwira no ronie president already taisi uri raira mo honge icio rigwa ati TSC ne marengete haha makarenga haria marengete makoyao no kirona president athiete thabari tari cia thiuri president George bururi uyu mwaka ucio mwathiete maita 48 akahuthira bilioni makiria mainya actually 4.3 billion on travel alone riu we uitangi wa githemba giki ucokio twire ati economy ni njega kiuria giakwa ni atiri no ratwira ma na no ratuhenia ni njitikia experts ijitikia control of budget ijitikia mundu gwitwo minister wa mbeca na ndametikia niki tondu kanua gaka ge sama na ke ni tweritwo ni Uhuru Muigi wa Kenyatta agitwira na mundu ucio kanua ni kega kanyoroku no maheni maheni matahuana riu koguo ndire njui ni mundu wa maheni evio riu koguo riu ni ngwitikia aya mandikitwo wira ni thirikari na aria mangiohwo kungithukana tondu mutetiwe aria haria ndeto icio ni eherera no horo wa mbeca na kana kugia ku report uria kuri control budget ru ngiorio na mundu gwitwo tumutagathuge no ngiorio Katuigwe wakiri oni wake ohana atia ndiga te bana gatonye guthomaga uria mheshimiwa akeria ka statement kararirizetwo ni minister wa transport Kipchumba Murkomen araugite atiriri ministry yake ya allocated 76 billion 76 cia fara iguthondeka fara bururi wothe na nginya kaheana uria cigayagwo every constituency no araugire atiriri up to September ino irathirire out of the 76 billion mahetwo billion 6 tu okay in fact minister tondu akiaragia bunge ugire atiriri ati kwaga kuheo bia ni treasury nikuo gutumite project ciothe cia fara either cirugame na iria ingi cikaga kwambiririo na maundu mothe ma fara makarugama aka blame treasury square ona gutinda akiambiria kuga maundu mangi naku ni blame to the treasury augo mheshimiwa uga atwira atiriri ni turathikiriria minister ni ndemeta ministers to CS retiria nyingira mutu wega minister wa finance akiuga atiriri bururi ona matira hota kuriha workers thirikari ni haru tugacoka tukagia kahinda kage kari oni twerirwo atiriri ati thirikari yarehe makiuma mathire maire na mathire na ndege na almost how many billions 20 billion magikuwa na tukirwo go no horo cio tukihurirwo iguru na twino ni deputy president na kihurirwo iguru no githira na gwitwika ugo niguo kwari na gutiri action yafuatirwo kuma hau tugacoka tukagia na president uratwira atiriri bururi we on the right course muthenya ugitorerwo ni deputy president atiriri tukurikwa miaka 10 ko stabilize I don't know I don't understand yet makirwo atiriri umuthe bururi on the right course no ukurikwa miaka 10 itano ni akwarira endano ni akwarira ni agwaka 10 good years na 10 good years ni ikora na break ya githurano hau gatagati-ini kia miaka 5 so kiria mukenya arageria gwiciria at this point in time ni bere no uraria ma secondary akiko hari mundu urahenania ri for purposes ya gukorwo ena convenience maheni maria urenda henania nigetha wa chief kaundu kari hori ahenania niki agikorwo mundu wothe wandikitwo thirikari-ini ni arahota kuga bururi haria tukinyite nginya ando economist ta David D matwirage ati haria bururi uri ri werekeire kundu koru muno nake president akaroga magatwira bururi uyu on the right course mukenya keuria atiriri niki giki kiratuma tukorwo tukihenio niki giki kirathie na mbere kiratuma atiriri gukorwo atiriri tuthingirwo mahari eri no mwaka tukorwo tukihorithio na tugikithagio minyonyo no reke njugi atiriri mheshimiwa oiga maundu maria mangi meguthie makionanagia especially tugithie January ciana cigicoka cukuru na maundu maria mangi makiambiriria ma mwaka ucio turerirwo atiriri already thirikari ni allocate mbeca wega cia ciana cia university how much was it 46 billion iria cigukwa allocate to the university cia gutwarwo I mean kufund university education ari ciana we are here the January ndiroka gukinya na cukuru ni iracokwo no mwaka thirikari ka explain na ari Kenyans atiriri tondu icio ni mbeca twakirwo ni allocated
you see 76 billion ni allocated money allocated no citiraheanwo na nä tå gå korwo tå kä arä nginya maå ndå mangä megiä visa ici tå rerirwo no tå nä harä a twä raga atä rä nä kä ndå nä kä aheanwo no ndå rakä ona na maitho koguo rä tå gå korwo nä mwaka tå korwo tå gä ciria atä rä rä tondå nä twerwo mbeca nä allocated na twerwo bå rå ri nä å rå gamä te wega let us see Gätũigue gĩkama Gatonye ũmũthĩ ngwaria ta mũndũ ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa biacara gwa kameme kayũ ka mũingĩ na njaragia ũguo hĩndĩ ciothe gũka mathabu metha igũrũ na nĩ wega kuga kana nyambe njũrie Mheshimiwa Mutonya nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ ithondekagĩrwo India na ndikana tata no kwĩthondekagĩrwo na mahindra rĩu koguo ona kĩũria kĩnene nĩ atĩ andũ aya metagwo atongoria aitũ, that is the president, deputy president na mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi, othe magũrĩirwo ngari njerũ na ndirona yumĩte India na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ okorwo ndũriaraicĩte niĩ nĩ riaraicĩte kĩndũ kĩmwe, ngari ĩrĩa ĩtagwo presidential escort ciakoragwo ci Mercedes ũmũthĩ kwĩna TX ĩhakĩtwo rangi ũhana ũguo nĩ ĩrateng'era maũndũ macio mothe ndiũĩ kana kĩmaguta maũndũ mau ndithiragia mũno tondũ ndikĩrĩ wa ngari ndungu no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ngari icio budget yarokĩtĩirwo kũgũrwo kwa ngari twaingĩra ũguo koguo na tũgĩkoraga empty coffers nĩ tuonire cia kũgũra ngari ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ in a particular ministry kana institution ta State House no mũhaka tũgatheria State House tũkeheria ngari icio ciothe rĩu ningĩ na nĩ ndũkaga ũgabuta matereba mau mothe no wega kwĩyũria kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga ũguo tondũ hau no nĩ harĩire mbeca nyingĩ mũno ngugaga ndĩraria ta mũndũ wĩtagwo mwonjoria nĩ tondũ wa kĩ bũrũri ndũgakwo na kanua bũrũri he maũndũ marĩa makoragwo makĩmũrĩkwo one nĩ kĩndũ gĩtagwo interest rate no ngĩrora last week nĩ tũrongereire Central Bank igikombera mabengi maya mangĩ nacio rĩu nĩ 12 point something na twamĩtigĩte 7 point something. That can tell you tigũtheke. He kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo exchange rate dora ĩracenjania na ciringi cigana kana ciringi ĩracenjania na dora ĩracenjania na ciringi cigana no ngĩrora harĩa tũkinyĩte no ĩkwĩre atĩrĩrĩ economy nĩ njega kana ti njega wa mũico rĩ thiĩ kũndũ gwĩtagwo Nairobi Securities Exchange tene nĩyo yetagwo Nairobi Stock Exchange nĩyo yendagia maũndũ metagwo shares no mũthĩ ũyũ ona ũngĩthiĩ mabengi nĩ megũkwĩra ti gũtheke na kũu ndikwenda gũtangatha kambuni itiganĩte no ngwĩre gwĩ kambuni tũkĩanjĩrĩria mwaka mũhĩtũku mweri wa kenda yarĩ na ciringi 28 ũmũthĩ nĩ ciringi 13 kana ciringi 12. That can tell you economy hana atĩa. Ngacokeria mũtaaramu ũmwe wa State House kana wa mũtongoria wa bũrũri wĩtagwo David D. Gatho nĩ tondũ korwo nĩ tũbuataga ndirĩ tũngĩrĩ mbere mũno nĩ atwĩraga atĩ mwĩciragia no kũhotekia ũguo ona inyuĩ mwarĩ na itherũ nĩ wanyita economy ndĩrutaga wĩra ũguo tiguo gũthiaga. Njoke ngũririkania atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ya Uhuru harĩa tũkĩambĩrĩria twarĩ na Kamau geta PS wa kũndũ gwĩtagwo Treasury nake Njũgũ na Ndũng'ũ arĩ governor. That can tell you andũ aya nĩ moĩ thirikari nĩkĩ na nĩkĩo marakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona maumũrũrũka mbunge thikũ ithatũ niĩ ndirĩ na mbeca cia CDF no mũtongoria wa bũrũri agũcoka ũkĩigongona rĩngĩ hwaĩ ũcio ũngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ amere atĩrĩrĩ mũtanathiĩ nĩ ngũmũnengera mbeca. That can tell you mũndũ ũyũ wĩtagwo Ndũng'ũ nĩ egũbocwo acenjie maũndũ mangĩ nĩguo akenie andũ fulani no ũngĩmũrekereria kũranĩre economy rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngamũnengera rĩna kũringana na kamũtaratara gake karĩa keho na gacetetwo aside. Koguo ihinda nĩ ikinyu mũtongoria wa bũrũri ona munini wa mũtongoria wa bũrũri tondũ magĩthoma script ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri kwĩra Akenya ũhoro wa ma na twĩrwo nĩ ataaramu ũhoro wa ma. Thuge okĩte mbunge maita matatũ mweri ũmwe na Njũgũ na Ndũng'ũ okĩte mbunge maita matatũ mweri ũmwe na riboti ĩrĩa maheanaga niĩ noyo ingĩtĩkia tondũ nĩo mara understand economy no twaingĩria siasa ya manage expectation cia Akenya kĩndũ hatarĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩgetha ongerere
Nyambe njoke haha ambirie naho ciugo iria ciario ni deputy president wa bũrũri ũyũ akiuga nĩ makora empty coffers na nĩ korwo tũngĩenda ku address ũhoro ũcio for a very long time Mutonya ta njĩra atĩrĩ tũkombaga nĩkĩ tũkombaga tondũ tũtirĩ ũguo expect gũkore kĩna nĩ gũkomba tũkombaga Okay. ukiuga atĩ gwakora empty coffers tũtikoragwo nĩkĩo tũkombaga tũgĩũka hau no tũkwambĩrĩria na tũgĩũka Mheshimiwa Mutonya wĩharĩrie gũtũcokeria kĩũria gĩkĩ no tũgwĩtĩkia gatagatĩ ka minister wa kĩgĩna ũrĩa ũroiga tũtingĩhota kũrĩha mĩcara ũrĩa ũroiga tũrĩ aharu rĩu akenya mararigwo twĩtĩkie kiugo gĩa president ũrĩa ũroiga nĩ kwega biũ kana twĩtĩkie minister president raiga nĩ kũragĩra ndaraiga nĩ kwega biũ tũtaranyita gĩthũngũ rĩu gũtũhĩngĩca nginya na twarũga ithaa rĩrĩ Gatonya nĩ ngũkũmenyithia nginya ũrĩa nginya honge ingĩ ta KNBS ciraria ũhoro wa Akenya. In fact marauga atĩ Akenya for the first time since 2019 Akenya nĩ magũrĩte ngari car owners marongererekeire na more than 25%. Hata kwĩra ũguo na nĩ rũhonge rwa Kenya hata gũtwĩra ũguo tuoe thimũ ikũmi haha andũ a Kenya matwĩre kuma 57 wahota gũtwĩra ũguo ngwĩre tuoe thimũ ikũmi haha twarie na Kenya direct tondũ rĩu no njĩtĩkanie na tondũ wa rĩrĩ igũrĩ tũrĩ atongoria acio maratũhahama November 2023 since 2019 nĩ atongoria acio maratũhahama macigũrĩte since 2019 rita rĩrĩ nĩguo kũragĩire ketũthiĩ break ona kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩkorwo ona kĩũria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩha no ũgũrĩte ngari yes ngari nĩ ngũre anyway tũthiĩ break tũthomera mohoro ma rĩu tũnaririkane bengi ya